Nĩ waki ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhĩmbĩrio na njĩra nene, aki makĩhũthĩra mahiga ma mwanya ma gwĩthondekera marĩa moĩkaine ta prefabs na marĩa mahũthĩtie mũtaratara wa waki na njĩra nene. Foundation ya nyũmba ĩno ĩkoragwo ĩ kawaida ta foundation ya nyũmba ici ingĩ. No kĩrĩa tũreka twambia kwambatia nyũmba, tũtirahũthĩra thimiti rĩngĩ, tũtirahũthĩra kagoto rĩngĩ. Precast panel nĩ kuga panel ĩno ĩkoragwo ĩthondekeirwo factory, ĩgoka rũthingo rũgima, na kuma hau tũgeka kĩndũ gĩtagwo interlocking. Kũringana na Alex Jofe ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya waki ya Anchor Limited, nĩ waki wa mwanya na mũhũthũ. Panel ĩno ũngĩmĩrora thĩinĩ ĩkoragwo ĩholo. So ĩyo ĩmeinaga atĩ nyũmba ĩno nĩ gũkorwo soundproof, ĩratũma rooms cikorwo cia soundproof. Piping na electrical ciragera hau, gũtirĩ ũhoro wa gũtũra watũrĩte rĩthingo rĩngĩ. Nyingĩ marima maya nĩ marateithia in thermal regulation ya nyũmba. Basically cigatũma nyũmba ĩkorwo ĩkĩ-maintain the normal temperature. Kwa kũndũ kwĩna heho, nyũmba yaku ndĩkũgĩa heho. Ningĩ waki ũyũ nĩ ũgwetetwo kũhũthia thogora wa waki, ũndũ ũmwe na mahinda marĩa waki wa nyũmba woyaga. Panels nĩ ciragũsavĩra approximately 30% construction cost as compared gwaka na mahiga. Nyingĩ panels ici nĩ cirakũ-reduce time taken on site. Nĩ kuga 50% time taken off nyũmba tũmĩakĩte na mĩeri 2.5 as compared na mĩeri 5 kana 6 ĩno ĩngĩ. Koguo nĩ kuga nĩ iragũsavĩra time, nĩ iragũsavĩra cost ya mwakire, na nyingĩ warora nyũmba ĩno thĩinĩ nĩ irakũhe space. Onaguo wanangĩki wa indo cia waki ũkoneka gũthiĩ thĩ ũkĩringithanio na waki wa kũhũthĩra mahiga. Because she reinforced thĩinĩ na steel. Steel nĩ yũĩkaine in any construction nĩ ĩrehaga maũndũ ma cracking. No wake single rooms, no wake nyũmba ta ĩno thutha witũ ĩtagwo bungalow, no wake mansion nyũmba ya gorofa, na no wake nginya apartment. Handũ-inĩ ha mĩthea ũnjũria Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.